Rũciũ nginya tene nditina ndionene. Rĩmwe ndingĩtigĩra ngaigua guoya rũrĩa wakĩire ndona nyitĩte guoko niĩ rĩrĩa mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ tene aratakwa mandigire rara gũtirĩ ona ũmwe ngĩng'ethera maragia na mĩhehu atĩ nĩ wandigire we amũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, kĩambarere ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ ciama nene ũkaringa thuri ũkamahonokia anake na airĩtu we ũra wacio mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ ciama nene ũkaringa na gathuri ũkamahonokia anake na airĩtu we ũra wacio mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nete. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndionene rĩmwe ndingĩtigĩra harĩa wakĩire nĩguo ndarie ndona nyitĩte guoko niĩ rĩrĩa mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩratakwa mandigire rara gũtirĩ ona ũmwe ngĩng'ethera maragia na mĩhehu ta Judasi atĩ nĩ wandigire wĩyonanie mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mũkĩra mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Bwana asifiwe. Praise God. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku ihinda rĩrĩ Jehova, tũgũcokeria ngatho tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ watũhe Jehova, nĩgetha tũke tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ twaiga mũthenya ũyũ mbere yaku Ngai, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ Jehova, tũrahoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tuohere Mwathani mehia marĩa tũkwĩhĩtie, nĩgetha magongona marĩa tũkũruta Jehova metĩkĩrĩke mbere ya maitho maku. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri. Ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mũgambo mũheoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte. Tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre ithe anyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa o mũthenya. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuonwo makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio itũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tũmũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha the night nĩ tũkũina rwĩmbo namba 2 iria njerũ na namba 2 iria ngũrũ. Tũtongorio nĩ kwaya. Ndarĩ njega mbere ĩhoroho mũtheru aikaraga ahotithagia ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Nĩ mwega ngengere ĩgĩtana tũkĩrethia andũ akwa othe tũkaoe na tũkatheka ũkai tũthiĩ Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Jesu ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩkuo. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake. Ndũre nake na ndikonaga mogwati. Ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Kanitha mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani, chapter 32 from verse 15 to 22. Namba cia kuona na ihenya nĩ 258. Kei tũthome. No rĩrĩ, Jeshuruni nĩ kũnora anorire agĩikia hati. Werĩ nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũũru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe mao. Ũgĩkĩgĩa na kũrũmbũiya rwaro ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio, akĩmathũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara. Nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ. Magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ. Ndĩmathirĩkie nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩgu ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki, ũrĩa wakanĩte ũgakinya kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgacina thĩ ona irio iria ciumaga kuo ũgacicina biũ. Onacio itina-inĩ cia irĩma magakĩmundia mwaki. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani. Thengiũ nĩ gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ tũkũhe kwaya nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. To appreciate choir wega gukira uguo. Thank you our choir nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega ona nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa mwĩkagĩrĩra nĩgetha o Sunday o Sunday mũgatũcanjamũra na nyĩmbo. May God bless you. Tũkũrũgama na igũrũ tũnyitanĩre tuge wĩtĩkio wa atũmwo tũrorete mũtharaba. Nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima andũ aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hingo ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ tũkũhe praise team matukane na itũra rĩa Nazarethi nĩgetha tũgoce mwathani. Praise team and Nazareth group. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Ĩngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, Ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, ĩni ĩngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ magegania, Ngai wakwa. Magegania wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania, wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, Wĩ mũigua tha, wĩ wa magegania. Ĩndĩ wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, wĩ mũigua tha, wĩ wa ma. Njikaraga njothereirie thũmbĩ Njerũ. Ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na tani mũingĩ ndĩthiaga Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. ĩkayaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria njamba ciothe Njamba ciothe. iria cia mwathani ikĩrũa na mathita merũ makĩra matangĩhoteka ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga Ndĩ thĩinĩ wa Roho. tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesũ arora tũmuonekanire na gĩkeno ndĩ thĩinĩ wa Roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩ kũguũrĩ ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ĩkayaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ĩgakenaga Ndĩ thĩinĩ wa Roho. tondũ nĩwe mũtongoria wa tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea Eh, ushindi wa Bwana, Jina la Yesu ni ngome imara. Eh, tunasherekea upendo wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Eh, thuri magatiga Maũndũ manene magatiga mothe marogera. Eh, thuri magatiga Maũndũ nao manene magatiga mothe marogera. Eh, marogera Jesu Jesu marogera Jesu marogera. Eh, moigane ahotaga Nĩahotaga. moigane ahotaga Nĩahotaga. Eh, moigane mũtheru Nĩ mũtheru. moigane mũtheru Nĩ mũtheru. Eh, mama inambĩrĩre Inamĩrĩre. mama inambĩrĩre Inamĩrĩre. Eh, ithuothe tũgatiga Maũndũ manene tũgatiga mothe tũgera. Eh, ithuothe tũgatiga Maũndũ manene tũgatiga mothe tũgera. Eh, tũrogere Jesu Jesu tũrogere Jesu tũgera. Eh, tugane mũtheru Nĩ mũtheru. tugane mũtheru Nĩ mũtheru. Eh, tũkĩmwambararie Nĩmwambararie. tũkĩmwambararie Nĩmwambararie. Eh, tũkĩmwambararie Nĩmwambararie. tũkĩmwambararie Nĩmwambararie. Niĩ nĩngwenda yũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũhea muoyo naguo. Nĩwe waheire, Nĩwe ũgiragia kue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikaraga thata we mũthenya ona ũtukũ, nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndatũ aya tũmage kwende mũno na kũigua ndingĩhota gũcokeria keria wega waku Mwathani, no nĩ ndako aya tũmage kwende mũno na kũiguage. Baba mwega na mũtugi, nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku manene kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete o ũmwe witũ kĩheo kĩa muoyo na tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova. Ũndũ ũyũ tũtirawoya oro ũguo, no nĩ tũrawoya na ngatho nĩ kũmenya nĩ tha ciaku itũkinyĩire iria itũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ho, mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ũndũ ũcio kĩgongona kĩa matu-inĩ, twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha Ngai mwega ũtuĩke wa gũtũrekera mehia maitũ na mahĩtia maitũ mothe marĩa ũngĩtwĩcukĩra kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu ndagĩka ĩno na mũthenya ũyũ wĩ wothe. Jehova, nĩ tũkwĩhĩirie tũgĩka, tũgĩciria, tũkĩona na tũkĩaria. Mũthamaki ũrĩ tha, ũrotuĩka wa gũtũrekera na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ. Mwathani, nĩ twakĩnyihia kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩwe. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũringaringire o ũmwe witũ, Mwathani, na watwamũrania Ngai ithe witũ na ndume ĩyo ĩrĩkirie gũthira, Jehova, na watwamũrania no thayo no gũta. Mũthamaki ũrĩ tha, watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩaku, Mwathani, na nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire manene. Mũthamaki ũrĩ tha, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kuma rĩrĩa twĩrĩga thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mũthenya wa kiumia, nĩ ũtũmenyereire kiumia kĩu gĩothe. Jehova Ngai ithe witũ, kũrĩ mĩtino mĩingĩ ona kũrĩ mathĩna maingĩ tũngĩtũnganĩte namo, Mwathani, ona mangĩ mangĩtũma tume mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Nĩkĩo nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte ũmwe witũ na gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Jehova, nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte ona heho nene, Mwathani, na nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Mũthamaki ũrĩ tha, twagĩũka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ithe witũ, tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ. Mũthamaki mwega, ũrotuĩka wa kũmacerera na icerera rĩa mwanya, Ngai, na nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũguo Jesu Kristo ahũrirwo mũtharaba-inĩ, reke andũ aku matuĩke a kũhona na matuĩke a kũhona kũna kĩgongona kĩga. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũtũthamakĩire ũmwe witũ, mũthamaki, na nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Jehova, tũgĩkũnengera ona ngoro iria cinamĩte nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte, angĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao makagĩa na ciũria nyingĩ, mũthamaki. Ndagĩgwĩta mũteithia nĩgetha ũtuĩke wa kũmateithia. Ndagĩgwĩta mũhĩmbanĩria nĩ tondũ nĩ ũkũmahĩmbĩria. Ndagwĩta mũmahuri maithori nĩ tondũ nĩ ũkũmahura maithori rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩranaga nguraro, nowe ũkaga ũgaciona na ũgatuĩka wa gũcihonia Mwathani. Oi Ngai wakwa, ndagũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũcerere andũ aku Jehova. Rora aya mainamĩte ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mũthamaki. Ũrotuĩka wa kũmaiguĩra tha na kũmanyamarũra na kũmainamũra ngoro mũthamaki. Nĩ twagũtĩa Jehova na twakwambararia mũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Lent Mwathani. Nĩ tũrahoya kwĩnyihia na kwĩrega na kwĩyaga mũthamaki mwega. Tũteithie Mwathani gũthiĩ na njĩra iria ciaganĩrĩire na nĩgetha tũkona muoyo ũcio watwĩrĩire. Tũteithie gũikara ta wendi waku mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha Ngai witũ mahinda marĩa twagwĩta na twagũthaitha ũgatuĩka wa gũtũigua Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ watũheire, ũyũ waugire tũikarage kuo mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũrakũhoya Jehova kona inya iria ciumaga rũhuho cia Kenya Mwathani, ũrotuĩka wa gũikara kuo mũthamaki ũrĩ tha, ũrotuĩka wa kũgariũrana na maũndũ marĩa moru maragariũrana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ. Mwathani arahũra gũthaithi, arahũra kũgoci, arahũra kũmathi mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha Ngai ithe witũ mahinda marĩa twagũthaitha ũgatũiguĩra tha na ũkahonia bũrũri witũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagĩgũtĩa nĩ kũmenya nĩ ũratũigua na nĩ ũratũrora na ritho rĩa tha. Mwathani Ngai tũtirĩre gĩthithi kĩa wega waku. Mwathani ndũkehũgũre ũthiũ waku ũrore na kũngĩ Mwathani. Tũiguĩre tha tu Jehova tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Ithe witũ nĩ ũtũhete mbura Mwathani. Mahinda marĩa kũragũrũkaga rũkũngũ Jehova, nĩ tũreyũragia ciũria nyingĩ Ngai, no tondũ tũtiĩhota gwĩtindia gathaa ona kamwe mũthamaki, nĩ ũkĩte na ũkagarũrania rũkũngũ rũrũ na gũgatuĩka gwa kũgĩa ndoro. Awa mũthingu amũkĩra ngatho. Kũngĩkinya nĩ tũrarĩtie igũrũ rũkũngũ Mwathani, kũngĩkinya nĩ tũrarĩtie igũrũ riũa Mwathani, tũrekere Jehova, tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagĩgũtĩa na twaiga wĩ Ngai. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha tondũ no ũtũthamakĩire ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tũrakwĩra mũthamaki mwega ũtũiguĩre tha thĩinĩ wa cikaro citũ Ngai, nĩ tondũ mũthamaki mwega cikaro citũ ingĩaga thayũ bũrũri ndũngĩgĩa thayũ na kanitha waku ndũngĩgĩa thayũ. Ingĩra kuo mũthamaki mwega wa matu-inĩ, ingĩrĩra Jehova na nĩgetha kũgĩe thayũ, kũgĩe gĩkeno, kũgĩe wĩiguano. Oi Mwathani Ngai tũteithie gũkũmathia, tũteithie kũmenya atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova mĩaki marutaga wĩra wa tũhũ, na nĩgetha tũikarage tũgĩkũrongoragia we wiki Ngai. Ũka ũtwakĩre kũrĩa athuri mamomorete, ũka ũtwakĩre kũrĩa atumia mamomorete, ũka ũtwakĩre kũrĩa ciana citũ imomorete. Mwathani na waingĩrĩra nĩ gũkũgĩa thayũ, nĩ gũkũgĩa gĩkeno Ngai witũ. Mwathani twarora ciana citũ nĩ tũrakaya Mwathani, ciana cianake na airĩtu Jehova Ngai mwega nĩ ituĩkĩte cia kũrwo nĩ hinya mũtũrĩre-inĩ. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ciana citũ nĩ twaregana nacio gũkua premature death, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi atĩ ciana citũ nĩ igwĩtũrĩra Mwathani, ciana ici nĩ igũtuĩka kĩrĩa wendaga, ciana ici nĩ gũikara na mũtũrĩre waku Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha atĩ ngoma ndekwĩruta na ciana citũ mũthamaki, ciana citũ itikwanangwo nĩ ngoma, nĩ twarega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ na mawĩra, nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ na riumagarĩro Ngai, ũka Ngai witũ, ciana citũ nĩ ithomire Jehova no nĩ ciagire riumagarĩro Mwathani, igakinya kwĩyaga Ngai, igakinya kũnyua madawa Ngai, ona kũingĩrĩra maũndũ ma thĩ ĩno Jehova. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai wakwa, ũtuĩke wa kũmacerera na icera rĩa mwanya Mwathani. Nĩ irathimo watũheire kuma nda-inĩ citũ Mwathani, nĩ ngerenwa Jehova Ngai. Ndagĩgũthaitha Ngai witũ, njĩtĩkĩtie rũcinĩ rũrũ Mwathani, twĩtĩkanĩirie kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu atĩ nĩ ũgũtũnyitĩra ciana citũ Jehova. Ũtwĩrĩte ũthamaki waku nĩ witũ na ciana citũ, na ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie Mwathani atĩ nĩ ũkũmeka wega Jehova. Arĩa twĩ nao hakuhĩ na ithuĩ na arĩa me kũraihu Mwathani, marathime no meke wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova ũmaiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twenyihia twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, twĩkũnengera kĩgongona kĩa mũkũi rũcinĩ rũrũ Ngai, ũkĩririkana arĩa othe Mwathani, kana harĩa hothe ũrarongorio we wiki rũcinĩ rũrũ Jehova, harĩa hothe ũrathaithwo we arĩ we wiki mũthamaki mwega, tuĩka wa kwĩonania Mwathani, andũ aku kĩrĩa magũthaithĩire, kĩrĩa marete mbere yaku Mwathani, ũrotuĩka wa kũmaigua na kũmahingĩria. Ũgĩka ũguo Jehova Ngai, ndũkariganĩrwo Mwathani nĩ kanitha ũyũ wa St. Mark's Mwathani. Gũkũ wonire nĩkuo kwega tũkũgocagĩre kuo Mwathani, gũkũ wokire wonire nĩguo wega tũkage kuo kũrehe mathaithana maitũ. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ ndakũnengera kanitha ũyũ moko-inĩ maku Ngai witũ, ngĩkũnengera area dean moko-inĩ maku, kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu. Thengio nĩ ũrĩa ũmũgitĩrĩte mũthamaki mwega, thengio nĩ ũrĩa ũtwaranĩte nake, riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake nĩ ũkoretwo wĩ mũgitio wake Jehova. Thengio nĩ tuonete ũkĩmũruta hatĩka-inĩ Mwathani, thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũiyũria na wega waku, mũrathime hamwe na nyũmba yake yothe Jehova, kũrĩ arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ Ngai wakwa, ũthiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Ngai, thiĩ na mbere na kũmũiyũrĩrĩria na ũũgĩ waku wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩwe waigire gũtũtongoria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Reke atũrĩithie kũringana na wendi waku Mwathani, gĩtũũre ũmũmenyereire na ũtũũre wĩikaranĩtie nake Jehova. Nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa evangelist Mwathani, akiumagara agĩthiĩ na agĩcoka nĩ guoko-inĩ gwaku, mũrathime na famĩlĩ yake Ngai. Mwathani Ngai Ithe witũ, ona warĩ leaders nĩ moko-inĩ maku, magitagĩre no mamenyerere Jehova, onao magĩtwara ngumo yaku Ngai, ũkamekaga wega na ũkamaiyũragia na wega waku mũthamaki Jehova. Ona athuri a kanitha nĩ moko-inĩ maku Mwathani, maiguĩre tha Ngai, mahe hinya waku Jehova Ngai Ithe witũ, na nĩgetha mahinda marĩa tũgũgũtungata Ngai witũ, tũgagũtungata tũiyũrĩtie na wega waku, twamũranie na maũndũ marĩa matagĩrĩirio, tũiyũrie na wega waku na ũũgĩ waku Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Thengio mũthamaki mwega, tũrathime ũkĩrathima arĩa angĩ Ngai, ndũgatũhĩtũke ũmwe witũ wĩingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ndũkareke tume mũrango ũyũ Jehova Ngai ũrĩa tũingĩrire, reke tume tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku, na tume twĩna wĩira atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra na nĩ ũgũtũgarũranĩria Ngai witũ. Gĩtũteithie gũikara ta wendi waku Mwathani, ona ihinda rĩrĩ tũratungatwo nĩ itũũra rĩa Nazarethi Mwathani, gĩtũteithie no tũrathime wonekane twagwo ho Jehova, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ atatũ kana magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa twĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Praise God. Ihinda rĩrĩ tũkũhe our secretary nĩgetha atũhe notices. Karibu. Kanitha mwathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa ĩrĩ, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũrũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta kwĩna ũmwe. Esther. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Lea kana Bari, na nyumĩte itũra rĩa Ruiru, nĩkuo ndĩraikaraga. Ruiru harĩa Eastern Bypass, ndĩrathamĩra itũra rĩrĩ rĩa Karura, na ndĩrathomaga ACK ya Membley Park, na for now ngũkorwo ndĩ itũra-inĩ rĩrĩ, na nĩ ndĩrĩnyitanagĩra na inyuĩ, na mwathani wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you. Karibu sana, wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. O ũcio wa kũnengera kameme nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nake after service, na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. O ũguo mũrona ũmũthĩ tũratongorio nĩ itũra rĩa Nazareth, na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Itũra rĩa Nazareth nĩ mũtũtwarĩte wega. Ũmũthĩ twarĩkia service nĩ tũkũnyuanĩra gĩkombe gĩa cai, mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre. Nĩ kũrĩ na pillars, kũrĩ andũ moire mbeca cia pillars, na wĩra ũhoro ũcio ũrĩ o kuo, na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku na pillars, mbeca icio cirĩ o kuo, na Judy nĩwe ũkoragwo na mbahaca, kana mũthuri o wothe wa kanitha ũngĩaranĩria nake no akũnenge mbahaca ĩyo. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthdays cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa ĩrĩ. Ihiga rĩa mũcatha no tũthiĩte na mbere na kuoya, na nĩ tũracokia ngatho tondũ wa wĩheani wanyu. English service tũkĩheo 8,170, Kikuyu service 10,810, ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,980. Ũmũthĩ ihiga tũkuoerwo nĩ Gladys Thiru. Nĩ tũrĩ ona iria citũmagwo na thimũ, nacio no tũcionaga. Ngai wa muoyo amũrathime. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa inya cia rũcinĩ. Nĩ gũkoretwo na irathi cia andũ arĩa mekwenda kũbatithio, andũ agima ona ciana iria ingĩkorwo citigĩrĩirwo arĩa magũthiĩ kĩrathi. Kĩrathi kĩu nĩ kĩambĩtie na gĩcemanagia thaa 1 cia rũcinĩ o mũthenya wa kiumia, na andũ no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Nĩ tũkũheo mũico wa kwĩyandĩkithia. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũtigĩrĩirwo ataigĩrĩirwo moko kana kũbatithio, nĩ wega wone evangelist kana athuri a kanitha nĩguo makwĩre ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na gĩthomo kũrĩa kwa John Njoroge Njenga kĩa Macakaya wa itũra rĩa Bethlehem kana wa Mũtĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia nĩ mũrorio mũkanyitanĩra. Kwĩna mahoya o ma atumia marĩa magakorwo kuo Mũthenya wa Jumatano ma kwĩhinga na magakorwo kũrĩa St Peters Gacharage. Atumia nĩ marorio meyandĩkithie na komiti ya Mothers Union nĩguo kũgĩe na mũbango wa ũrĩa andũ magathiĩ. Ngwatanĩro ĩyo kana mahoya mau makanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia no mararirikanio mathiĩ na mbere na gũcokia tũkandi twao kũrĩ komiti ya Mothers Union. Mũthenya wa mũico wa gũcokia kandi icio nĩ mweri 31 wa 3 mweri ũyũ tũrorete. Atumia nĩ mararirikanio kwĩ retreat ĩbangĩtwo, na retreat ĩyo nĩ ya atumia arĩa mamũrĩtwo o atheri, atumia arĩa mamũrĩtwo na mararĩha ciringi 1000. Mũthenya wa mũico wa kũrĩha ciringi 1000 nĩ mweri 28, nĩ Juma ĩ mbere itũ. Nĩ kũrĩ na arĩa mareyandĩkithirie nĩ ũndũ wa kwamũrwo kwa Mothers Union, nĩ marorio macemanie na committee members a Mothers Union thutha wa service. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari kũheanaga ciana ciao nĩ ũndũ wa gũka Sunday school, na makoiga mũthiĩ na mbere ona gũ-support wĩra ũcio wa Sunday school, na nĩ maratũririkania ciana nĩ igũkorwo cikĩyandĩkithia na ciringi 50, mwana oke na rĩtwa rĩake na marĩtwa ma aciari na andĩke nĩ wa kuma cell group ĩrĩkũ. Ũhoro ũcio nĩ wambĩrĩirie na no ũgũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ na ciana cikamũrwo brigade, na nĩ tũrerwo atĩ nĩ mekwanjĩrĩria gũthoma mweri ũkĩte, koguo no wone Children's Department nĩguo mũmenye ũrĩa ciana icio iriũkaga. Nĩ tũrĩ na ngwatanĩro theru cia andũ arĩa me mĩciĩ na ikaheanwo ta ũũ: Jumatano gũkaheanwo Judea na Galili na Jerusalem, Jumaa ikaheanwo Bethlehem na Nazareth, na ngwatanĩro icio theru iriambagĩrĩria thaa 3. Angĩkorwo wĩna andũ arĩa maheagĩrwo kũu mũciĩ, mũthiĩ mwĩbange. Itũũra rĩa Macedonia, Judea na Galili nĩ marorio matithie thutha wa service, na kanisa madukani onao nĩ marorio matithie thutha wa service, na athuri othe matithie thutha wa service. Kwaya nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ thutha wa service nĩ megũkorwo na mahoya kanitha ĩrĩa ngũrũ, na nĩ makwambĩrĩria mwaka, na ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũnyitanĩra nao, macemanie kũrĩa kanitha ĩrĩa ngũrũ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana ta ũũ: imenyithia cia ikuũ. Family ya Mr and Mrs John Njoroge Njenga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao John Njoroge Njenga kana wa Mũtĩrĩ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9, kwao nĩ Mũkũi kwa mbarĩ ya Mega. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 24. John Njoroge Njenga ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Family ya Peter Mbũrũ Kanyoro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Margaret Wangarĩ Mbũrũ kĩrĩa kĩonekanire Aramithi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Karura Mũnyaka ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5. Family ya mũtigairĩ Sakayo Thirũ Gĩthirĩ nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ Ngababa hakuhĩ na Kĩbikũ Police Post kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Margaret Wania Thirũ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa. Kuma kũrĩ Joiners Sacco nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa members a aikari a Zone 5 a Kĩhara, Wangunyũ, Gaciĩ na Mahĩndĩ, mweri 24 mweri ũyũ, nĩ mũthenya wa Jumaine, na gĩgakorwo kũrĩa St. Stephen ACK Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũgathiĩ mũthome hamwe nao nĩguo tũkũre kũgerera motungata marĩa maheanaga Join Sacco. Na nĩ mũrorio mũgakorwo mũkuĩte kĩbandĩ na no ũkue ona mũrata mũthenya ũcio. Kũrĩ andũ mareita Star Opticals, nĩ marauga nĩ magakorwo makĩrorana maitho mũthenya wa Juma, na magakorwo makĩroranĩra maitho gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Na maroiga gũtirĩ marĩhi, no nĩ ũkarĩha ũngĩheo macicio ma gũthoma nĩ ciringi 300, kana macicio ma kũhũthĩra ũgĩthiĩ na njĩra nĩ 1000. Ndĩna marũa ma Rachel Wanjirũ Njung'e. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo, tũthiĩ na mbere na service. Thank you, Secretary. Ihinda rĩrĩ tũkũhe ciana cia Sunday school nĩgetha mambe ma present rwĩmbo rũrĩa menaruo. Watoto wa Sunday school na maumĩte itũra rĩa Nazareth. Karibuni. Matanaina rwĩmbo nĩ tũrĩ na mwana wa Sunday school ũrĩa ũgũtũririkania ũhoro wa ithomo rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma mweri ũyũ wa 2. Murega. My name is Maliana and I am memory verse. Gacunjĩ gaitũ ka mũthĩ gekuma gũcokereria Maathani 32 kamũhari ka 15 gekuga ũũ: andũ a Ngai marĩire makĩhũna, makĩnora, makenire na Jehova Ngai wao. Good morning, church. Good morning once again. My name is Charlene, and we are the Sunday school. We have a song. The power of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. The power of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. I am a winner, I am a winner, and the devil knows I am a winner. I am a winner, I am a winner, and the devil knows I am a winner. The peace of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. I am a winner, I am a winner, and the devil knows I am a winner. I am a winner, I am a winner, and the devil knows I am a winner. The Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. The Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa kanitoa wapi, kaniweka wapi, kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, weka juu. Mungu wangu ni wa ajabu. Kanitoa wapi, kaniweka wapi, Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa upendo, Mungu wangu ni wa upendo, Mungu wangu ni wa upendo, Mungu wangu ni wa upendo. Oh, Mungu wangu ni wa upendo, Mungu wangu ni wa upendo, Mungu wangu ni wa upendo, Mungu wangu ni wa upendo. Kanitoa wapi, kaniweka wapi, Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wangu ni wa upendo. Kanitoa wapi, kaniweka wapi, Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wangu ni wa ushindi, Mungu wangu ni wa ushindi, Mungu wangu ni wa ushindi, Mungu wangu ni wa ushindi. Mungu wangu ni wa ushindi, Mungu wangu ni wa ushindi, Mungu wangu ni wa ushindi, Mungu wangu ni wa ushindi. Kanitoa wapi, kaniweka wapi, Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wangu ni wa ajabu. Kanitoa wapi, kaniweka wapi, Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wangu ni wa ushindi. Thank you. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching, oh, we are marching in the light of God. To appreciate ciana citũ nĩ watongoria a rũciũ. Ah, ihinda rĩrĩ tũgwĩtorera twera tithe Gladys Thiru. Karibu. Ti tithe, ihiga. Ihiga, sorry. Ũrĩa ũroya ihiga Gladys, karibu. Kaga magegani na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia na Mwathani agocwo Ngai akumio. Rĩtwa nĩ Gladys wa Thairũ na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ niĩ ndĩramuoera ihiga ũmũthĩ na ta ũrĩa mũthũngũ augire that a journey of 1,000 miles starts with a single step, atĩ thabarĩ o yothe ĩ ndaihu kana ĩ nguhĩ yambagia na ikinya rĩmwe, na rĩu makinya marĩa tũkĩambĩtie ma gwaka mũcatha nĩ mega, koguo mũke na mũcatha no tũgwaka, twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna. Karibuni. Na rĩakwa nĩ ndaikia. Karibuni to save time. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyoyio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndeere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa niĩ ingĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩtiria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyoyio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeere othe. Ĩni nĩ njũĩ atĩ Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyoyio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeere othe. Ngai amũrathime na mwĩke wega harĩa kĩng'otori kĩu kĩoima. Ngai acokie angĩkona ũru mbere akamũhitha. Thank you so much, Gladys. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta arĩa mena taithi na ihinda rĩanyu. Arĩa mena taithi marehe taithi. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega tondũ we nĩwe ũtũheaga kĩĩrĩgĩrĩro ũgatwĩra atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtũiguaga na rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũkaga. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũkinyia hau tũkinyĩtie. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aya moka rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai moka kũrehe mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũrĩa arĩ watho ũrĩa ũtwathĩte. Twagũthaitha Ngai we wonaga ngoro-inĩ cia andũ ũkamenya maũndũ marĩa mahithe mũno. Wĩtĩkĩre kwarĩria mĩtũrĩre ĩno rĩu Mwathani o ũguo maruta igongona rĩrĩ tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩaku Ngai atĩ nawe nĩ ũrĩtũkũmagĩra ciana ngi na atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ nĩgetha ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo nginya mage gwa kũiganĩria. Rĩu Mwathani nĩ twagũthaitha nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kĩa andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ marũgama Ithe witũ wa matu-inĩ ũreke kĩaragie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩmarathime me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, me biacara-inĩ, o kũrĩa guothe Mwathani monaga ũteithio nakuo. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũmagĩe mbere, ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Na warĩkia kũmarathima, Ngai ũmehererie cianangi nĩgetha makenagĩre kĩrathimo gĩkĩ Ithe witũ tondũ we ndũheanaga kĩrathimo kĩa ruo na ũratwĩra kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo nĩ kĩeha kana maithori. Kĩmarathime Ngai gĩcunjĩ kĩa 90 ũreke Ithe witũ wa matu-inĩ gĩciarũrũke thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ twagũthaitha. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Jehova roiga rĩu ĩtige kũmaka Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Narĩo ihinda rĩrĩ rĩa birthday arĩa mara celebrate birthday mweri ũyũ February birthdays, karibuni. Mĩaka-inĩ ĩtiganĩte, mĩthenya ĩtiganĩte, mweri-inĩ wa kerĩ nĩ watũmire andũ aya o mũndũ o mũndũ oke thĩ ĩno Ngai, na tũgagũcokeria ngatho tondũ kuma rĩrĩa wamarehire thĩ ĩno nĩ ũtwaranĩte nao. Amwe mena mĩaka mĩingĩ Mwathani ũmahete, magakinyia mĩaka 70 na magakĩria, angĩ me mĩaka-inĩ ya gatagatĩ-inĩ. Na Ithe witũ wa matu-inĩ, andũ aya manacemania na maũndũ maritũ, nowe wanamarũĩrĩra na wanamahotanĩra. Kwanoka andũ aingĩ amaninire, Ngai no ũkiuga matũre, na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho Ngai, tondũ managera mĩaki-inĩ na maĩ-inĩ na wanarũgama nao, na nĩkĩo mokĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wega, tondũ nĩ ũrekete mone kĩrathimo kĩa mweri ũyũ. Ngai, twagũcokeria ngatho na twagũtĩa. Mwathani, nĩ tũkwenda kũmanengerana ona rĩu moko-inĩ maku, nĩgetha mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ũkwenda kũmongerera mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, ũreke ĩtuĩke mĩaka mĩega ya thayũ, mĩaka ya gĩkeno, mĩaka ya ũhotani, mĩaka ya kũrĩhwo kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwo nĩ itono. Jehova, tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, aya twameta arathime Ngai, na twagũcokeria ngatho tondũ wamanyita na guoko gwaku Ngai, wamahitha thĩinĩ waku, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgathondekwo wa kũmokĩrĩra ũkagĩa na ũhotani wĩra-inĩ waguo. Rĩu Mwathani, kĩmoya aya nĩ aku, na ũreke Ithe witũ wa matu-inĩ matongoragio nĩwe, nĩ tondũ we nĩ ũrĩmarĩithagio matwarage cieni-inĩ iria ina nyeki nduru ona ngurumo ya maĩ marĩa mahoreire, nao matũre makenagio nĩwe mĩtũrĩre ĩngĩ ĩrĩa yothe ũkũmahe, magocage rĩtwa rĩaku, nao magocithagie rĩtwa rĩaku. Kĩmarathime Ngai, ona ũmeke wega, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Bwana asifiwe. Narĩo ihinda rĩrĩ tũkũhe itũra rĩa Nazareth nĩgetha magoce Mwathani na rwĩmbo na marehe matega. Itũra rĩa Nazareth. Maweko maku Ngai. Ndakaire Jehova ake ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru ĩ, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ na ũrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire ĩ na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ndiarĩ na gwa kũrĩma ake he mĩgũnda mĩingĩ ma, magetha makĩingĩha mambembe na njahĩ nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova. Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru ĩ, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ na ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire ĩ na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩhoya mwene nyaga ciana gĩthoma wega mũno, ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna menaguo, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova. Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru ĩ, Ngai na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ na ũrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire ĩ na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana. Ngĩhoya mwene nyaga ciana igĩthoma wega mũno, ngĩona gũtirĩ na thĩna menaguo, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova. Ngai wa Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ na ũrĩa ngũririkana Ngai. Ithe werũ ndũkĩrĩ ruo, tũragia mũndũ na maithori, kũnyarirĩka na gũthekwo, ona Ngai ta gũtigire, imumunyago ciaku ikĩragwo, mũndũ ũyũ no angarumirwo, ngwenda ũnjerere mamenye, wĩtagwo Ngai mwĩoneri. Ũyũ werũ no ndĩrĩtuĩkia, nĩ ũndũ wa wega wake Ngai. Uona makũmbĩ cia ngora, thiage nawe igũrũ rĩamo, mũtũtwarigithĩti we Ngai, we wonago inyaru wa mũndũ. Nĩ ũĩ ndĩandĩte wega niĩ njire, nĩ kũmenya atĩ we wĩ ndatumĩte ndũgũ na andũ rĩrĩa itakũmenyete wega, hĩndĩ ĩyo ndatũire Babiloni, nĩgetha nyone kĩndũ niĩ ingĩrĩa, wendo waku ũkĩnduta kwa ĩ, kĩnjiga rũru-inĩ rwaku, twamenyana nayo kĩnjĩra atĩ ikũmbĩ rĩaku rĩihũire bũthi. Ũyũ werũ no ndĩrĩtuĩkia, nĩ ũndũ wa wega wake Ngai. Uona makũmbĩ cia ngora. Thiage nawe igũrũ rĩa mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonago inyaru wa mũndũ nĩ ũĩ ndĩandĩte wega ngire nĩ kũmenya atĩ we wĩ Ngai rĩrĩa mũtumia kũnyarirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana koragwo na kĩa kĩingĩ nĩtũwaiguo nĩ ikinyu aya mwana nĩakenaga nginya ruo rũkariganĩra maruo marĩa tũgeragĩra nĩarĩtũma marigane ũyũ werũ na ndĩrĩtuĩkia nĩ ũndũ wa wega wake Ngai wana makũmbĩ cia ngora thiage nawe igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonago inyarua nĩ ũĩ ndĩandĩte wega niĩ njire nĩ kũmenya atĩ we wĩ Ngai wera na magerio cia ngora ngui-inĩ rwaku ona mathĩna marĩa nyonaga Ngai nĩ ũĩ mũigana wamo tuĩkaga wa mwana ũyũ wakwa kahũra ngũgocage Mũrungu mwega niĩ ndĩciĩrĩro-inĩ ciaku ũyũ werũ na ndĩrĩtuĩkia nĩ ũndũ wa wega wake Ngai wana makũmbĩ cia ngora thiage nawe igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonago inyaru wa mũndũ nĩ ũĩ ndĩandĩte wega niĩ njire nĩ kũmenya atĩ we wĩ Ngai nĩwe thayũ mwĩhoko arĩa mamwĩtĩkĩtie thengio nĩ kũnyonia mahoya nĩguo twaranagĩrie nawe njĩtĩkĩtie no ngona wega niĩ ndĩ muoyo-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru mwĩhoko wakwa ũkongerereka ũyũ werũ na ndĩrĩtuĩkia nĩ ũndũ wa wega wake Ngai wana makũmbĩ cia ngora atĩ thiage nawe igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonago inyaru wa mũndũ nĩ ũĩ ndĩandĩte wega niĩ njire nĩ kũmenya atĩ we wĩ Ngai ũyũ werũ na ndĩrĩtuĩkia nĩ ũndũ wa wega wake Ngai wana makũmbĩ cia ngora thiage nawe igũrũ rĩamo mũtũtwarigithĩti we Ngai we wonago inyaru wa mũndũ nĩ ũĩ ndĩandĩte wega niĩ njire nĩ kũmenya atĩ we wĩ Ngai. Thank you very very much wana Nazarethi nĩ gũtũririkania atĩ werũ no tũgwĩka atĩa no tũgũtuĩkania tũtirathira tondũ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na no ĩgũtuĩka wega rĩu arĩa mekũhota gũturia maru maturie maru nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, we ũtatũ no ũmwe nĩ twagũtĩa na twakwambararia mahinda maya nĩ ũndũ nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩtwĩkaga wega ũgĩtũrathimaga. Nĩ wega tondũ we nĩwe muohi wa nguraro citũ na nĩ ũtuoheire na nĩkĩo Mwathani tũkoretwo twĩna gĩkeno rũcinĩ ruo ũmũthĩ nĩ kũmenya twĩhokete Ngai ũtahotagwo ona kũmenya atĩ twĩhokete Ngai ũrĩa mũtũrũĩrĩri mbara ithuĩ no tũremwo na no tũhotwo no we ndũngĩhotwo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩta na gũtũhe kĩhoto gĩa gũgũtungata na makĩria itũũra rĩrĩ rĩa Nazareth rĩrĩa ũheire mweke wa gũtũtungata kanitha-inĩ ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa matĩna mathiĩte magĩgakinya mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha makwambararie na igũrũ rĩa gũka Ithe witũ wa matu-inĩ kũigua kiugo gĩaku no matungata na indo cia mĩthithũ yao Ngai ti tondũ nĩo mena indo iria nyingĩ mũno mũno no Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmahithũrĩirie hitho ya kũheana Ĩrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra that it is more blessed to give than to receive. Na Mwathani nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe warĩirie ngoro ciao magategetũra indo ciao makaheana. Twagũthaitha nĩgetha o ta ũrĩa wacerire nyũmba ya mũtumia ũrĩa watugire ndungata yaku, ũcere thĩinĩ wa nyũmba cia andũ aya, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ kĩbaba kĩao kĩa mũtu gĩtikanage, ona kĩnandũ kĩao kĩa maguta gĩtikanahwe, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ matũre maiyũrĩtio nĩ wega waku. Aya Mwathani matikanatahwo ona matikanendio, tondũ we nĩ ũgũtuĩka mũmarĩhĩri thirĩ. Ũreke gĩko gĩkĩ meka gĩa gũka kĩgongona-inĩ na indo ciao na ngoro ciao, kĩgongona gĩkĩ kĩarie kũrĩa kwĩna nduma kĩrehe ũtheri, kĩgongona gĩkĩ kĩarie kũrĩa gĩtarĩ na kĩrĩgĩrĩro kũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, kĩgongona gĩkĩ kĩarie kũrĩa kwĩna maithori kũgĩe mĩtheko, kĩgongona gĩkĩ kĩarie kũrĩa kwĩna hinyaru kũgĩe na hinya, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Mwathani twakũhoya nĩgetha ũmoimagarie na tha ciaku Ngai, ũmagĩe mbere, ũmagĩe mĩena, ũmagĩe thutha, ũngĩkona ũru oro wothe Mwathani ũkamahitha. Nao nĩ twagũthaitha Ngai nĩgetha ũmateithie kũruta ngoro ciao ituĩke magongona me muoyo, nĩgetha makwende na ngoro ciao na mĩĩrĩ yao na meciria mao na hinya wao, na nĩguo Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa guothe marĩthiaga, Ithe witũ wa matu-inĩ monanagie ũtheri waku. Jehova ũromatua ũtheri nĩgetha warĩre matũũra marĩa maikaraga, ona kũrĩa guothe moimagaragĩra magathiĩ. Jehova ũgocagwo na ũndũ wa mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime rĩu Ngai, no marĩhe kĩndũ na kĩngĩ tondũ we nĩwe ũrĩhaga. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. May the Lord bless you. Onjekago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩya ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Thank you ona Nazarethi tondũ wa ihinda rĩu. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni na kũina rwĩmbo rwa 309. 309. Pole, ti 309. Tũkũina rwĩmbo 133, 133, na noruo tũkũrehe icunjĩ cia kwĩyendera naruo. 133, na noruo tũkũrehe mũhothi wa kwĩyendera. Tũnyite mũhunjia ũgeni, tũtongorio nĩ kwaya. Atende wa Jesu nĩ kwenda kũmumbũra atĩ Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthia na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda kũmũikĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu Jesu nowe ahota kũninĩra na ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ nĩakũgame hĩndĩ akoiga atĩa ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩakoiga ũka mwana wakwa mwende nĩwahika ĩra wĩthĩ ikarania nani mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩ mathĩna mothe na nĩ Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Moses Ngure Kagari na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka mbere yaku Mwathani mathaa maya ma mĩaraho Ngai gũkũinamĩrĩra na gũkũgoca na gũgũtũgĩria na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikoneka. Haha tũkinyĩte Mwathani nĩ tũraiga we wĩ Ebeneza thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩma nĩ tũkuonete ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene na ma ũtugi. Ngĩaria na andũ aku Mwathani ũhũthĩre na njĩra ya magegania Ngai. Niĩ Mwathani njagwo ho nowe wonekane Ngai. Niĩ Mwathani nyihe mũno Ngai nowe ũnenehe Ngai. Nao andũ aku makiuma nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai moime magunĩkĩte ũkĩrathima andũ aku Mwathani na ũkĩarĩria andũ aku Mwathani ndahoya wanjie nani Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Tũikare thĩ. O rĩngĩ Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndacagũrirwo nĩ area ya Nazareth heane kiugo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ nĩ amenyete nginya mbere ya thĩ yũmbwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ akahe kanya kau ga kũheana ndũmĩrĩri yake tondũ nĩma niĩ ndikwaria ciakwa ngwaria cia Mwathani. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ona njokerie mũtungatĩri witũ ngatho nĩ mũrata wakwa na wa bamĩrĩ yakwa nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwaheanirwo rĩtwa rĩakwa nĩ arĩ na rũtha rwa gũkanja oige ti ũcio ona ndirĩ ndamũigua akĩhunjia no ndakanjire oigire nĩ sawa sawa. Koguo njoe mweke ũyũ njokerie mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria hũthĩre pulpit ĩno. Nĩ mũĩ mũtugo wa Anglican, pulpit ĩno nĩ ya mũtungatĩri na nĩ njũĩ mũtungatĩri ndutaga wĩra e wika, nĩ marutanagia na wĩra na lay leaders na evangelist na council of elders PCC na area leaders. Ona ndĩmacokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rũu rwa kwaria na andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ngatho area leader wa Bernice nĩ ũndũ wa ona kũnjorota kuga njũke njarie na andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ona andũ a area ya Nazareth ndĩmacokerie ngatho. Ona inyuothe mwĩ kanitha wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ muma na mweke wa kuga nĩ muona nũ ũrahunjia na nĩ mũngĩoima na muge tũtikwenda kũmũthikĩrĩria, no na inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Twĩna theme ya mweri ũyũ ya Jeshurun. No nĩ ngwenda ithuĩ twĩikie magũrũ-inĩ macio ma Jeshurun. Tũtikone tarĩ mũndũ wĩ kũraihu kana andũ me kũraihu. Ithuĩ nĩ ithuĩ Jeshurun. Tondũ Jeshurun rĩgĩtaũrwo rĩaragia ũhoro wa ciana cia Isiraeli kana andũ arĩa Ngai ethurĩire we mwenyewe. Ngai andũ arĩa arathimire mũno na agĩkĩra maũndũ manene mũno. Andũ arĩa Ngai atuire rũrĩrĩ, ũrĩa ithuĩ atũtuĩte andũ. Ũmũthĩ ndenda tume na ũhoro ũcio wa kũmenya ithuĩ nĩ ithuĩ Jeshurun mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na tũkĩanjĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia, Mwathani akandeithia, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa muonaga mbahaca ĩno, arĩa mena arutwo, muonaga result kana ũrĩa ciana cianyu iperformete. Ĩno nĩyo performance yanyu, ndathoma kĩrĩkanĩro, ĩno nĩyo performance yanyu na nĩyo ngũmũthomera. Koguo nĩ tũkwanjĩrĩria. Ndĩrenda twarie ũhoro umĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 32 mũhari wa gatandatũ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda tũranie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mathaa ma mĩaraho nĩ kĩũria ngũrĩtie andũ a Gĩthũngũ rũcinĩ, na kĩũria kĩu nĩ kũũrania atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũgũcokeria Ngai wanyu ngatho. Ũũ nĩguo mũgũcokeria Ngai wanyu ngatho. Na ndĩrutĩte ũhoro ũcio thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 32 kana mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ kwanjĩrĩria kamũhari ga gatandatũ. Na Ngai akahũthĩra ciugo nditũ mũno hau akoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya akĩgu mũtataũkagĩrwo, ici nĩcio ngatho cianyu harĩ Mwathani. Githĩ tiwe ithe wanyu na nĩwe wamũmbire na nĩwe wamũtuire rũrĩrĩ. Ũngĩthiĩ na mbere gũthoma na mũhari wa kana, ũkoiga nĩwe rwaro rwa ihiga, wĩra wake nĩ mwagĩrĩru, mĩthiĩre yake nĩ ya kĩhooto, nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku na ndarĩ ũũru, nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokeka. Nĩ athiaga nginya agatwĩra tũrie nginya athuri arĩa akũrũ, andũ arĩa me mbere itũ, tũmorie ũrĩa gwaikarĩte hau mbere. Na nĩ ngwenda twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ, indo icio twĩ nacio rĩ, indo icio tũrathimĩtwo nacio nĩ Ngai rĩ, nĩ citũ kana nĩ cia Mwathani? Anjĩra oiga atĩrĩrĩ, atĩ indo iria ciothe tũkoragwo twĩ nacio, kĩrĩa gĩothe tuonaga na tũtonaga, nĩ Ngai waciũmbire. Nĩwe watũmbire ithuĩ, ithuĩ kĩu twĩ nakĩo, ithuĩ tũrĩ aramati tu. No kũramata tũramataga, indo icio ciothe nĩ cia Mwathani. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ gĩkoragwo gĩ gitũ. Indo ciothe nĩ cia Mwathani. Ona mũtũrĩre ũyũ twĩ naguo nĩ wa Mwathani. Ona mĩĩrĩ ĩno twĩ nayo nĩ ya Mwathani. Ũngĩthoma Thaburi ya mĩrongo ĩrĩ na kana mũhari wa mbere, yugaga thĩ nĩ ya Mwathani na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wake, wayo. Ona andũ arĩa maikaragwo kuo thĩinĩ othe nĩ a Mwathani. Ũngĩthoma Thaburi ya mĩrongo ĩtano kamũhari ga ikũmi, nyamũ ciothe iria ciĩ gĩthaka nĩ ciakwa, ona ng'ombe iria ciĩ kũrĩa irĩma 1000 ciothe nĩ ciakwa. Hagai igĩrĩ mũhari wa kanana ĩkoiga atĩa? Betha na thahabu nĩ cia Mwathani. Koguo kĩndũ kĩu wĩ nakĩo, okorwo nĩ ũkĩrĩ na mũtokaya nĩ wa mwathani, okorwo nĩ ũrĩ bamĩrĩ, okorwo nĩ ũrĩ mbeca, ciothe nĩ cia mwathani. Rĩu twakĩhoire mwathani agĩtũigua, agĩtũcokeria mahoya na agĩtũrathima, agĩtwĩkĩra maũndũ manene. Ũngĩthoma Deuteronomy ũgũthiĩ kuma mũhari wa 13 gũthiĩ mũhari wa 14, nĩ harĩtio maũndũ marĩa mwathani atwĩkĩire, maũndũ tũtarĩ namo, no mwathani nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ agĩtũrathima na maũndũ macio. Andũ arĩa marerirwo mĩaka ĩrĩa twareragwo ithuĩ ya 70s na 80s, no mũririkane kũndũ gũkũ nginya gũtiarĩ bara, ona maĩ andũ mathiaga gũtaha rũĩ, ona thitima gũtiarĩ, ona kanitha nĩ ũrĩa wĩ harĩa, ona cukuru citiarĩ thaka ũguo, ona gũthiĩ thibitarĩ mũndũ athiaga haraihu, ona maũndũ megiĩ security marĩ na thĩna. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩaga wega, Ngai nĩ atũrathimĩte, nĩ twĩhumbaga wega, ona nĩ ũkoragwo wĩna nguo igĩrĩ ũngĩcenjia. Ona nĩ mwathani atũrathimĩte agatũhe nginya mĩciĩ mĩega, ona agatũhe nginya ona ngari. Amwe aitũ nginya twĩna mawĩra mega mũno, amwe aitũ nĩ tũthomete wega, Ngai agatũrathima na gĩthomo. Ona amwe aitũ nĩ twĩna athuri, twĩna atumia, ona twĩna ciana. Ngai agatũrathima nginya nĩ tũhotaga kũrĩhĩra ciana school fees. Twĩna ũtonga ũrĩa Ngai atũhete. Waingĩra mĩciĩ gwitũ ũgakora kwĩna ng'ombe, ũgakora kwĩna ngũkũ, kwĩna mbũri. Andũ aitũ Ngai nĩ amateithĩtie makahota gũkorwo mena nginya biacara, mena matuka, nĩ marathondeka mbeca. Mawĩra-inĩ kũu marutaga andũ makapromotwo mũno, magakorwo mena title njega mũno, mawĩra mega. Andũ aitũ nginya mena hinya, mena power. Ngai agatũgitĩra, agatwĩkĩra maũndũ manene. Ona amwe aitũ Ngai agatũhe marĩtwa manene, atĩ ũngĩingĩra handũ nĩ ũtambũragwo. Angĩ makagĩa na ngumo, marĩ o gũkũ mena ngumo nene mũno. Andũ angĩ amwe aitũ, o ũmwe witũ, kwĩ hĩndĩ warĩ mũrwaru, no Ngai ũcio nĩ arĩ tha, etagwo Jehova Rafa, agĩkũhonia nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo. Angĩ marĩ nginya na macira, no mwathani nĩ arĩ tha nyingĩ, agĩkũiguĩrĩra tha nginya agĩkũninĩra cira ũcio. Andũ angĩ marĩ na thĩna ũtahana thĩna, thĩna wakagia mwaki. Ũngĩririkana kwarĩ na TV ĩmwe itũũra igima, ngari yarĩ ĩmwe itũũra igima, no mwathani nĩ okire agĩtũruta thĩna-inĩ ũcio, agĩtwĩkĩra maũndũ manene. Amwe aitũ twarĩ mehia-inĩ, gũtirĩ ũndũ tũtekaga, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai agĩtũhonokia. Nĩ ma mwathani nĩ atwĩkĩire maũndũ manene. Ũngĩrora mĩaka ĩyo ya nakũu thutha, ũngĩriganĩrwo tũrerwo atĩrĩrĩ, ũria athuri arĩa akũrũ kana atumia arĩa akũrũ nĩ megũkũririkania. Na nĩ ndĩrona me gũkũ, a mwarimũ Nyoike me gũkũ, no ũmorie, a Mr. Gĩthuku me gũkũ, ona ithe wa Hwaĩ me gũkũ, no ũmorie ũrĩa gwakoragwo. Ona Wagathu nĩ ndĩramuona haha, no ũmũrie. No twarathimwo ũguo wothe rĩ, twekire atĩa? Twekire atĩa twarathimwo ũguo wothe? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 5 mũhari wa 4, handũ mwathani aroria na magirĩko akoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩekire ũngĩ thĩinĩ wa mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ? Tondũ nĩ njĩkĩte maũndũ macio mothe, nĩ atĩa ũngĩ ingĩekire? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ rĩ, ndĩrona o thabibũ njũru. Nĩ harĩa Mũgĩkũyũ oigaga atĩa? Kĩũra kĩaringio rũĩ, wahũna mũno, humbĩra nda. Na nĩ twĩragwo mbia itionagio kĩ? Waheo kĩande weka atĩa? Asante ya punda. Hau nĩho tũkinyĩte. Na ihinda rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia, nĩkĩo thimu ĩno yũkĩte ihinda rĩega mũno. Yũkĩte ihinda rĩega mũno. Tondũ mwĩtĩo na kũnyarara Ngai. Ĩ tondũ nĩ twatongire. Nĩ twekĩirwo maũndũ manene. Ona andũ mangĩũka gũkũ nĩ mona andũ a Saint Mark twĩ kanitha mũthaka mũno. Ndĩrahĩtũkire handũ hangĩ ndĩrona kanitha wa ACK. In fact ona harĩa kwaya maikarĩte nĩ hanene. Na nĩ wa ACK. Warora kanitha witũ nĩ ũmwe wa makanitha marĩa Mathaka mũno thĩinĩ wa not only diocese, even the province. No warora kwĩna mathenya andũ me mĩciĩ, andũ nĩ maiganĩrire, andũ nĩ manyararire Ngai. Na nĩho Deuteronomy 32 mũhari wa 15 gũthiĩ mũhari wa 18 ĩraria atĩa? Tũngĩkĩrĩrwo harĩa kĩrĩa no ndĩnayo haha no ndĩmũthomere. Andũ a Mwathani marĩire makĩigua, twarĩire tũkĩigua, tũkĩambarũrũka, twarĩire tũgĩtunguha, tũkiumia nda, tũgĩtiganĩria Ngai ũrĩa watũmbire na tũgĩkana mũhonokia witũ. Na to ũguo tu, to ũguo tu, he maũndũ mangĩ twekire moru mũno, magĩtũma Mwathani aigue ũiru, magĩa na ngai ng'eni. Ngai nĩ aiguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ngai ng'eni. Makĩmũrakaria na ciĩko ciao irĩ magigi. After gwĩkĩrwo maũndũ macio mothe nĩ Mwathani, ndikana nĩ mũĩ kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ manyuaga maĩ ma ndamu. Ndamu he kũndũ ũthiaga andũ manyuaga maĩ ma ndamu, gwĩ kũndũ ũthiaga ona ndiũĩ thitima ĩgakinya rĩ, no ithuĩ thitima nĩyo maĩ-inĩ macio. No twĩkĩrwo maũndũ macio mothe, twathire nginya kwĩ ngai ng'eni, tũgĩtũma Mwathani aigue ũiru, magĩa na ngai ng'eni na makĩmũrakaria na ciĩko ciao irĩ magigi. Makĩrutĩra ngai itarĩ kĩene magongona, ngai matamenyete ona hanini, ngai njerũ itatũraga kũu, itatũraga kuo, iria ona maithe mao matatĩaga. Andũ a Ngai, ngĩka research ya sermon ĩno, ndĩraririkanagio ũhoro wa mũndũ wagũrire njohi kĩrabu, agĩthamba magũrũ na njohi ĩyo, agĩcoka agĩtia cabaci igĩrĩ agĩcikanyanga nĩguo ome magũrũ. Ũguo nĩguo hau nĩho tũkinyanĩtie na Mwathani. Rĩu nĩ twanorire, rĩu nĩ twatunguhire, rĩu ona tũtionaga Mwathani te kĩene, na tũgĩtiganĩria Ngai ũcio watũmbire, ũcio watũrathimire. Rĩu tũikaraga mehia-inĩ. Ona gũka kanitha, ona kĩrĩa nĩ ũndũ wa gũkũgia mũno gũka kanitha. Ona kĩrĩkanĩro kĩu wĩnakĩo mũciĩ ona nĩ kĩagĩire rũkũngũ, ona ndũgĩthomaga. Ona kũhoya nĩ hinya mũno ũhoe, ũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa gwathũkana mũno. Ngai ũcio wakũrathimire nĩ wariganĩirwo nĩwe. We nĩ wabatithirio, nĩ waigĩrĩirwo moko kũringana na mũtaratara wa kanitha, no we ndũrĩ ũndũ wenda gwĩkĩra Mwathani. No Ngai akũrathimire nĩguo ũmũgocithagie, no handũ ha kũmũgocithia watuĩkire mũndũ wa kũmũnyarara. Amwe aitũ nĩ twatiganĩirie the rock, kana ihiga rĩrĩa rĩatũhonokirie, tũkĩmũtigania na tũgĩtigana na Jesu. Rĩu tũtũraga mehia-inĩ manene na manini, macio nĩmo tũtũraga twĩkaga. Ũrebi, tũnyuaga biũ atumia na athuri, ũmaraya, ũici, kwaga gĩtĩo na maheni, ona kwaga kuohanĩra, ona kwaga wendo. No ũndũ ũrĩa harĩ nĩ atĩ gũtirĩ rĩhia ona rĩmwe rĩkaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Gũtirĩ rĩhia ona rĩmwe rĩkaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ Mwathani nĩ mũtheru na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ kũhĩtũkĩra mũhonokia. Twathire kwĩ ngai ingĩ tũgĩtiganĩria Ngai ũrĩa watũmbire, na Ngai ũcio watũrathimire tũkĩmũtiganĩria. Tũkoragwo twĩ double sided. Ũmũthĩ twĩ kanitha-inĩ, no ira maũndũ marĩa tũreka nĩ maũndũ me magigi. Nĩ twacokire maũndũ ma ũndũire, tũthiaga kũrĩ anabii, nĩ twĩtĩkĩtie na maũndũ ma magic na mĩnyaka, ona nĩ tũthiaga kwago, ona kũrĩ andũ mendaga gũthiĩ gũthomwo njara ciao kana hĩ ciao, ona kũrĩ andũ metĩkĩtie ũhoro wa njata, handũ ha gwĩtĩkia Mwathani ũrĩa watũmbire na agĩtũrathima. No kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jona 2.